Kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire bũrũri-inĩ, thirikari nĩ yagathĩkire mawatho ngũrani na ũmwe wamo warĩ wa gwĩthamba moko kaingĩ oro ũndũ ũmwe na gũkorwo mũndũ akĩhumbĩra kanua na maski, na mawatho maya magakorwo makĩrũmĩrĩrwo. Ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ marauga atĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko makĩria harĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 3 nĩ yanyihanyihire. Katika mahospitali tumeona upungufu wa magonjwa ambazo zinaenezwa na poor hygiene. We have seen a reduction, especially under 5. The diseases that are caused, like diarrheal diseases, used to be always in top cause of morbidity among the under 5. But we have seen a reduction and it's no longer a top cause of morbidity. Gũkĩrĩ ũguo, ũtuĩkĩte mũtugo wa gwĩthamba moko hĩndĩ ciothe, na rĩu kambeini iria ciĩkagwo hĩndĩ ya mũthenya wa kũririkania andũ bata wa gwĩthamba moko nĩ ciahũthĩirio wĩra. Cukuru-inĩ warĩ Nguti Kikuyu, arimũ maratarĩria atĩ namba ya ciana iria ciatĩraga cukuru nĩ mĩrimũ yumanĩte na gĩko nĩ yacokire thĩ. Mathĩna ma moko, tũmĩrimũ ta twa homa, kũharwo, such. This time round tũtigua mathĩna ta mau. Acha rĩu gũtĩra tiga rĩu nĩ tũcondition ta tũu tũkĩgĩa. Gũtĩra atĩ tondũ wa mĩrimũ ya nda, gĩko, no. Ĩyo nĩ yathirire. Ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ ndagĩtarĩ wa ciana ũrĩa ũnyitanĩire na kĩrabu kĩa Rotary wabici ya Kikuyu magĩkũngũĩra mũthĩ wa kũririkania andũ bata wa gwĩthamba moko kũrĩa maheanĩte thabuni cukuru-inĩ cia Ndeia na Kikuyu. Tũkũmenya ti culture itũ ya gũthambia moko, no ũndũ ũyũ nĩ wokire ũrĩa ũtũmĩte andũ makorwo na mũtugo wa kwenda gũthambia moko, na kũringana na statistics mandagĩtarĩ no makiuge atĩ mũtugo wa gũthambia moko nĩ ũtũmĩte ona ũhoro wa ndwari reduce, nĩ ũtũmĩte ona ũhoro wa mĩrimũ, reke ndĩmĩte mĩrimũ ĩno ĩkoragwo ta diarrhea, mĩrimũ ĩno tũmĩonete ta ya vomit, mĩrimũ ya korora nĩ reducete nĩ ũndũ wa ũhoro wa gũthambia moko. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.